Akenya marathie na mbere magite handu ha kuhuhiria kumana na kuongerereka gwa thogora wa muturire o gukire gutukire. Waisha ikuhe ari murigo wa kuongererwo gwa thogora wa maguta ma betro na shiringi 7, dithoro na shiringi 8 na maguta ma tawa na shiringi 12. No hihi niki kiracungiriria murigo uyu wa muturire guthie na mbere kuongerereka ciande-ini cia Mukenya ona anyamaritio ni murimu wa COVID-19 na akanyamario ni uhaguku wa wonjoria wa bururi ona mbere ya murimu wa COVID-19. Abunge hamwe na president mwaka-ini wa 2019 kuhetukira ndereti ya watho nio mathondekire na kuhetukia watho wa kuhe ruhonge rwa kuramata hinya uria tuhuthagira rwa IPRA mahinya kiwatho. Marathi mararuta igoti ria cuma ndio ni interested kumena cio abunge mena cio factory ni cia cuma cio hindi no kiratu kia mutumba gike kamera marekera igoti anga $1.25 no container ina milioni hakuhi 7 mundu wekera gaitatu cio no. The parliament that has come up with the Finance Act and has approved the regulations establishing the pricing structure has also provided the government with an instrument called a stabilization fund. Mawira mamwe ma maria IPRA yaheirwo ni kuhe ruhonge rwa ungania wa magoti KRA riboti cia wendia wa maguta niguo KRA kahota kungania magoti, IPRA ikigathika mathogora ma maguta na kugitira ahuthiri a maguta na aigithia ruhonge-ini ruu. This is the highest shame on earth. Na hakuna mtu kwa hii serikali hata bungeni ambao anasema hiyo regulation ya 2019 itngolewe. No ciiko cia IPRA kimera giki irerikana itiragitira Mukenya. Ngwataniro ya aruti wira bururi-ini kotu ikiuga magoti ruhonge-ini rwa maguta nimo maratuma thogora wa maguta uthie iguru, kuona lita imwe ya maguta kuma nja ya bururi iragurwo na shiringi iratimira 50 no magoti ni shiringi 84. Na ni nywe muramatosha andu magiro ni kumenya mundu ri thondekaga igoti ni mubunge na gutire mundu wi bunge wagirwo ni gucoka. Mwaka uyu thirikari ya Kenya ni yaheirwo ngombo cia shiringi milioni 261 kuma kuri ruhonge rwa kimbeca rwa kimabũrũri IMF, no ikiheo uiguithanirio wari ati thirikari ya Kenya yongerere magoti maria itocaga a Kenya, itige kwandikana ringi ruhonge-ini rwa utungata wa muingi na ati aruti wira ruhonge-ini ruu rwa utungata wa muingi mandikwo na kandarathi. Na guthukiriria ona makiria mweri-ini wa 10 mwaka uyu kuringana na watho wa kimbeca wa mwaka uyu wa kigina, watho uria wahitukirio ni bunge mweri-ini wa 7, Akenya mabatie kwihariria kuongererwo kwa magoti ma indo iria ithondekagirwo Kenya na nja ya bururi iria irihagio igoti ria shiringi 6 kinyagia shiringi 25 na ritanyitwo kuongererwo na shiringi 4 igoti riria ritagwo excise duty. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.